Arũmĩrĩri a kanitha itiganĩte itũũra-inĩ rĩa Igegania gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩ maranyitire itemi mathako-inĩ matiganĩte na muoroto wa kũrehe ũiguano gatagatĩ-inĩ kao. Mbĩtĩka ici iragucĩrĩirie athaki na eroreri kuma Igegania na irahe mweke andũ akũrũ na ethĩ gwĩkenera magĩthaka. AIPCA ĩrahotire Catholic mbĩtĩka-inĩ cia volleyball na seti 2-1 na ĩrahota ngucanio cia mũbira wa magũrũ na bao 1-0. Aikari maugĩte ngucanio ici nĩ imateithagia gũikarania na thayũ o ũndũ ũmwe na kũnogora ciĩga cia mwĩrĩ. Tawa ũmũthĩ reke njuge nĩ mũthenya wa goro nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩkia kũgomana hamwe nĩ tũrahota kũnyita mĩgwate nginya rika rĩrĩ inini, rĩngĩ rĩ mawaganu-inĩ, rĩngĩ rĩ njohi-inĩ, mihadarati, madawa ya kulevya, no rĩu me gũkũ kĩharo reke tuge Ngai nĩ atũnyitĩire na tũkahota kũmacokanĩrĩria, no mekũgĩa na kwĩruta nĩ tondũ nĩo njamba cia rũciũ. Korwo na mathako maya no mekĩrĩrwo mũno yuthi ĩno nini. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mwega mũno tondũ kĩndũ kĩa mbere ũmũthĩ athuri aitũ matigũthiĩ kũnyua njohi, nĩ magĩrĩire na ũndũ wa gwĩka gũkũ, na nĩ wega mũno tondũ rĩu at least andũ nĩ mara socialize. Ĩno nĩ yakorwo ĩ mĩega mũno tondũ andũ magakorwo mekĩte practice, mĩrĩ ĩkarekania na andũ magakorwo me hamwe. Gũtirĩ mũndũ wa ID na wa independent, tũhoyaga Ngai ũmwe, koguo tũrathaka tũrĩ othe hamwe, ona he rĩngĩ twecirĩtie no tũtukane tũthake mũbira ũmwe. Kũ nĩ ũndũ tondũ Sunday by the way no marona andũ aingĩ tũngĩrĩ njohi-inĩ, na rĩu andũ aya nĩ maratũkenirie mũno kuga atĩ nĩ marĩthakaga mũbira wa athuri ũguo volley ũguo na football, nĩkĩo tũkire gũkũ ũguo tondũ ona thaa ici andũ aingĩ rĩ, anake aingĩ rĩ, mangĩrĩ ona magĩka maũndũ matarĩ mega thaa ici kwa ihinda rĩrĩ.